mena mbeca muhuko ithuĩ turauga atĩrĩrĩ botige mheshimiwa ndareka warie figures icio cia 5.6% nini icio itiri bata mundu wa Kenya nĩ werira economy rireka wega na ndũkũnindi kũmwĩra hindi ĩyo nĩ twarĩ na mbeca biacara nĩ ciathiaga wega na ikagacĩra no kona mĩako ĩgĩthiĩ na mbere ũkona kũrĩa bypass nyũmba igĩakwo nyũmba icio nĩ ciakirwo kahinda gaka mĩako nĩ yarũgamire gũtirĩ mbeca ngwenda kuga reke ahutia nĩgetha njoke kĩũria-inĩ gĩakwa atana hũrĩrwo thimũ ĩngĩ tondũ ndetũra hũrĩrwo thimũ na kĩheo tũrĩ ona haha nĩ kuga atĩrĩrĩ na nĩ ngũiga kwa hanyo na wakũhũrĩra ngwenda kuga atĩrĩrĩ mĩario ĩyo araria nĩ mĩario ĩkũiguĩka nĩ andũ na mamĩnyite mĩario nĩyo yaririo 2006 na yaragio nĩ ODM na nĩwonekĩrĩte gacati karĩa gekĩragwo nĩ andũ acio hĩndĩ ĩyo makauga atĩrĩrĩ tathiĩ wone Gĩkũyũ magĩkĩra gakandi rũthingo-inĩ rũkauma mbeca tondũ economy nĩ orerwo nĩ njagĩrĩru ĩyo rĩu agweta ya Kĩbakĩ nĩ njega rĩ nĩ njega kũrĩ andũ a mwena wao no ti njega kuma kũrĩ andũ a mwena ũyũ na gũkĩgĩa mbara nginya gũkĩgĩa ikuũ 2007 na ti kuga atĩ economy ona hĩndĩ ĩyo ndĩarĩ nditũ tondũ ũritũ wa economy Kĩbakĩ ekire atĩa nĩguo tũke twambĩrĩrie andũ mambĩrĩrie kwara hemanja ũguo aragweta cia bengi tondũ ciarirwo rĩ gwekigwa twagwĩte gũgĩkĩrwo nyamũ yetagwo economic stimulus projects iria ciahĩtũkirio o constituency kĩheo projects imwe itikĩrĩ ciarĩka no ciarĩ cia gwĩka atĩa thirikari ĩrute mbeca iria ĩnacio ihote ithiĩ kũrĩ andũ mambĩrĩrie gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩka nĩguo njugire atĩrĩrĩ o kũrĩa Uhuru arĩruta mbeca no nginya to stimulate economy harĩa andũ marĩ nĩguo mahote gwĩka maũndũ marĩa marĩho hatirĩ ũndũ mũgeni tugerete turagera thĩinĩ waguo tutonete ona kĩhonia kĩao kĩrĩho no na hĩndĩ ĩyo nĩguo kĩhonia kĩoneke rĩ twabocirwo gũcaini nyamũ yetagwo national accord nĩguo tũgũithie ũteti tũteithie andũ arĩa marĩ na mathĩna kiriai ũteti tuhote gũteithia andũ thĩna-inĩ wao ona rĩu kĩrĩa kĩrĩho ndagĩka ĩno rĩ nĩ tũgũithie ngĩnji ũteti tuhote gũteithia andũ mathĩna-inĩ marĩa marĩho referendum nĩ ragwetirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Chebukati bilioni 14 kau nĩ kanua gake akiuga na tũtikĩo arahũthĩrĩte rĩrĩa kũrarĩ na no tondũ gũtihana ta kũrĩ kana arahũthĩrĩte rĩrĩa kũrarĩ na consensus ĩrĩa barĩ arigathi maroria kana arahũthĩrĩte rĩrĩa tuhana ta mũgithi ũcio ũkĩragwo nĩ kĩumia nĩ ũthire koguo rĩ kĩrĩa kĩrĩhũthĩka no kĩrĩmenyeka na ndina no ngwĩre thabarĩ iria ikũgerwo ciagerwo rĩu ĩrĩa yerekeire kũgerwo nĩ rĩa nguhĩ ona bilioni ciragwo 14 rĩ itituĩka cia kũhũthĩka na noho tũrakĩringĩrĩria mũndũ gwĩtwo rigathi na battalion yake atĩrĩrĩ punguza ndagovuta ama tuliza bori ya siasa nĩguo tũtige kũhũthĩra mbeca nyingĩ kurehe ihonia iria ingĩtũma mũndũ ũrĩa ũrĩ harĩa gĩcagi-inĩ uchumi wambĩrĩrie kũhũrithanio maũndũ mambĩrĩrie gwĩkwo marĩa magũtũma ciana ici cione mawĩra acoke andĩke andũ angĩ 300 acoke harĩa arĩ no twathiĩ na thabarĩ ĩno ya gũcindana na nĩ ũndũ itarĩ tondũ nĩ kũigua tũtiĩ tũragweta kaũndũ karĩa tũgatũma kũhane ta kũragĩa ngarari gũtirĩ no ũndũ cirare cigũkorwo ikĩgwetwo nĩ tondũ wa 2022 na haha niho twĩna bahati nene wanjũria twaugire nĩ tũkũgũithia twaugire atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mega marĩa tũrenda mekĩrwo haha na rĩu tũrauga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa marerirwo mongererwo nĩ marongereirwo na nĩ mega maingĩ no kũrĩ matarĩ mega naguo tũrauga atĩrĩrĩ kũngĩgĩtuĩka piũ no nginya gũgĩthio gĩthurano rĩ nĩ gĩthio wagio rĩ aretagwo Wanjikũ rĩu etagwo wagio maybe andaragwo metagwo Wanjikũ wagwitũ metagwo wagio amathĩra kũgiĩka wagio arauga atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ laji ya buferi na ndũrĩaga ngũrwe rĩ ũkore harĩa hena nyama hena ngũkũ hena mũcere hena chabaci hena ngũrwe hena matunda woe kĩrĩa ũrenda ũrĩe kĩrĩa ũtarĩaga gũtigana nakĩo rĩu ĩno tũrerwo atĩrĩrĩ okorwo nĩ ũkũrĩa woe indo cio ũihũre ciothe ngũrwe ndũĩ wĩkĩre ũrĩe okorwo ndũkwenda ĩmwe yacio rĩ ũtige ũrege
ithu tukauga atiriri bas maundu maya ni makigirwo metha-ini wagiona agiyikite no mundu muthomu ona Ndiang'ui no muthomu ona mukiri ona akira ni oi kuri undu oi ona murimi au no woko kuri undu oi ni tukirwo maundu matano matandatu tuigirwo haha wa 35% wona ni mwegari ugakiuga ni sawa sawa wona uyu wa kunenehia bunge kinya andu 600 tuti mwegari ukauga ucio ndikwenda no wanyita na hau niho turauga atiriri fine gutire mundu urarega kwi maundu mega me handu haha na ni mega maria mega ni tuwe maria matari mega tute na mundu aheo nafasi ya kuga uria arenda njoke no ngikioni ndimwire atiriri mweshimiwa wauga Kibaki ni ekirire economic stimulus na gukugia mbeca ni horo wama Kibaki akombire only 1.4 trillion na gukigia mbeca ikihura guku tukombete trillion mugwanja na gutire mbia 7.1 trillion wauga Kibaki ni mbeca acharirie agikira economy igikura na kwari na mbeca na nwetikira mbeca icio ihurite gukuta maguti na akombire only 1.4 tukombete 7.1 na gutire mbeca riu mweshimwa arauga tukombe ingi after gukomba 7.1 andu othe no kurira marari na gachuri bunge mwagikirire ceiling mukiuga ni kenda nitwaugire yokire riu bunge no yokire ri yoka handshake ri gutire undu thirikari ingendo hituke bunge no wage kuhituka ona icio gikombo mweshimwa Rigathiri mwario bunge yo mwario kuo riu ri akirehwo ri na mutianege ni yarehirwo tukirwo nyamu no nginya mugitindike watuka ni urakararia watuka ni uragitio tukihitukia riu ri nie kiuria gakwa ne giki angikorwo twakombete 1.4 trillion na kwari mbeca cihanaga mahuti nie ndakwira ndari na mbeca na ndari na ruingi muno ndandikite na andu angi aingi muno njui aratakwa na andu agwakwa mathira today maturaga kwa bengi kwa manager mariragira hau murango-ini indo ciao ikiendio maundu mao no mahingicanire gutire mundu turagia mbeca bururi uyu ndimwongerere kaundu kangi niguo athie riu ni etikira ni wacia Kibaki haria turi o Kibaki icoka kiuga atiriri economy no guo ikarite ri ni ahota gwika maundu maria ndirenda gwika maria mangi makwenda gwikwo ri no nginya tucarie mbeca ikumako tukiambiria nyamu itagwo lapset gwituka no nginya tuhingure another economic corridor iria kuhota gu sustain andu aria maraciarwo na maundu maria marendekana o tori no Mombasa Nairobi Kisumu railway itu sustain it almost 100 years lapset ikiambiririo ona tugiconceive issue ya SGR nitakuga atiriri niguo tuhote guthie na mbere na gukorwo na mbeca ciagiri ikuhota gukinyira maundu maria turenda gwika tondu Kibaki ni ahotire kumakinyira na 1.3 na riu ni maingi tondu andu no maraciarwo ri no nginya mucarie kungi kwa kuhurira biacara atiriri koguo ri no nginya umbike kagwachi niguo gakiumburia kiria kiriho ni atiriri tumbika kagwachi hari andu marenda kakiure haya riu ri kagwaci-ini o kau ri he andu ndaigua mweshimwa Rigathi ahutia na ona kiria gitumire jethe mweshimwa Rigathi muno ni tondu ndamuonire muthenya ungi kuria kare na githoma statement ndio kana amuonire tora ndamuonire na riendekithia riu ahutia ria kuga tugie na multiple choice referendum yani oko ne maundu matandatu mekwenda gucenjio ri tukorwo na maundu matandatu we wenda uyu kaiga sawa wenda oguo ndukwenda ukarega twina watho wa multiple choice referendum na nikio kiratumire gwethe tondu kiri kuria kamiti-ini iri ithondeka mawatho ona ndikwenda kuhingura mabuku tondu timo makwenda kuhingura ona kona ke ni arahurirwo gathimu na ni ndiragithoma ki hahari haina maundu 74 74 koguo urauga twikire multiple choices yes no maita 74 kana ugicoke hao group maundu maya wiki uria koguo ono kiuga yes and no no wega ningi kwamenya warie wa yes and no ni kuga atia ngwiriria atiriri na niguo njiriria eroreri ati kumo kiambiriria ngithie bunge ri ino turiri uhoro wa tugwika atia maundu maria twatigire mahano na wari kiongo-ini giako na nginya uhoro wa gwiciria tuge makagarurwo na njira iriku watho ucio twambiririe kwiciria tene tukageria kurehe bunge tukageria kwira andu twambirie gwiciria maundu maya mbere oteti haice wa 2022 tondu no muiguithanirie ria gutaroneka tari mundu ngani urathie kuhingicwo kana ndeto cia mundu ngani irariririo
no wathikiriria na ndikwenda gukiria hau ni ukona atiri andu mationaga nginya ndeto cia IBC uri roni igiuka gutugi andu mationaga atiri tugaciaririria o thaa 11 noguo niguo twageragia kweherera niguo wendi waku wa multiple na wendi wakwa wa hatari multiple wariririo hatari kindu metha iguru na tongoria gi maikagia maitho kabere ni twekite uguo hindi iyo ona ri watho ucio uri ho wakuga no kugie na multiple choices kana kwage kugia kiria utangiohera abunge aria magiririe tugathie na mbere ri ni aria magiririe tuhitukie watho ucio hindi iyo uri horo wa watho ndaikeno twi haha ri bunge ni nyite matamu ni igoti tutiagire kwariria watho riku kana uriku tutaiguithanirie na senate uria turi tindikaga mawatho makiria mawatho maria marathii na marahutia county watho wa referendum ni urahutia county kogu ona korwo ni turagathiririe watho ucio ri bunge wetereire kwaniririo ri riu turi mabungwa a judiciary to twina order ya gutugiria tuthii na mbere na watho riku ucio na nitakuga atia tugwika atia niguo tondu referendum no nginya rithi tugucoka gatiba-ini tondu ungiwathoma gatiba na kinyi makinya maria magire gukinywo ni mundu urenda kuhuthira popular initiative mariho under article 255 kogu hatiri na void kana mwanya wa kuga tutiuria tugwika takuga atiri aria promoters ari farada mwiri ari aikoni twako tutahitukitie watho ri magucoka gatiba-ini makinye maundu mariku macio mahuthiire watho wa ithurano na ukahutio kuringana na uria ugututeithia haya riure tahorera yoro uguo tombe twikiri hanini twacoka ri heki uria ngwenda kuria tongoria yeri mwaka wa 2017 ntwirega gwika githurano kura iria cietagwo spoiled vote iria ciorire ciari ta 200 uguo 200 muthenya ungi mawakiri ne marekete githurano kiao kwari nginya na spoiled vote twagia na referendum ya multiple choice ri tutigate kura nyingi ciaria hi matagako makimenya uria kurathi na mbere reke tucoke thutha wa ndagika nyingi. Airway Properties Limited offer ya kuhiga mwaka ni mwaki Joska Mala plots ya 50 by 100 iria turendagia 800 tukwenderia 300 peke yake uka wabici citu Kangundo Road Total Kamulu Petrol Station Juja Farm athi 50 by 100 ni 700 rami ya Juja Farm ni gwa kwerako uka Unicity Mall Kenyatta University Thika Road Kitengela Acacia Estate 50 by 100 ni kuma 1.2 million na ukitengela KAG 50 by 100 ni 700 wabici citu ingetheire Kitengela Mall migunda no yothe tiri ni maram ni migananu no aikari ni wemeterire muriganie mugunda ni title. It's been a year with a bit of stress for some, but Naivas is about to make it stress-free for all. Most of us, at least. Chrissy Bila worries. Chrissy na Naivas is now on. With the biggest and tastiest offers this festive season. Every day, 350 winners Kula shopping voucher worth 2,000 shillings. Plus over 800 goods to be won across Naivas branches countrywide. All you need to do is simply present your Naivas card when you shop for your chance to be one of the winners. Funga 2020 Bila Fignon. Chrissy Bila worries. Chrissy na Naivas. Naivas saves you money. Uheriria build membraine ya kroshini ona hwaini tondu nirio kigunyo gikoragwo gikiria ukenine kaimana Wuxo Macromix kuma BBI South Africa Limited. Wuxo Macromix eaga bebe ciaku kiria ifataire build SC na Wuxo Macromix ni ironeka agrovet ni oi hau hanyu hihi ndio kana gudra metaura kana go yagireire oko tugeka githurano kia mwaka wa 2022 andu marefe ni matandatu otore tugicagurana ka kawaida na hi tuge marefe mange matandatu ma maundu maria makiri thiino wa mendekithia ma gucenjia gatiba marefe 12 kura nyingi muno itikora andu matuike confused matukanirwo ni kirathi na mbere kura itingiaga kura wauga nginya cia mawakiri ni irorire na ni andu athomu rira gatiba no yokire yaku gatuthurane ithathatũ ri
andu maugite gutingĩhotekeka ati andu a Kenya matingĩhota guthura andu atandatu muthenya umwe andu a Kenya mathuraga andu atandatu na gutiri mahitia mekaga mundu agathura president uria arenda governor uria arenda senator uria arenda women rep agathura MP na agathura MCA na akarikia na akainuka Gacuri andu aitu ni athomu andu aitu ni ogi na reke ngwire Gacuri andu aya tutongoragia ni ogi nginya gutukira na ni ngwenda kwira atongoria matige kuhuthia raia ati urore andu makirite uguo gecinde ni andu akiru andu acio mwecimu aranegena ni marahurira thimu magitumaga message matingia gutuma tondu maraigua ndiratwarithia point ya uria marenda mundu ucio wahurira njira indo ciake ni irahurirwo ngengere kariu hari andu mandumira haha Anyandarua na Akieni Anyiri makauga atiriri kurerirwo icigo ciongererwo Kieni ri ni 52% ya Nyiri na ndinekirwo 52% ya Nyiri na population ya iguru muno makauga ithuiri tutire na reason ya gusapota BBI Nyandarua ri kuria mwecimu akoragwo ri marauga ni marenda constituency tondu Kirinyaga ni rahairwo Laikipia ni rahairwo Murang'a ni rahairwo Kiambu ni rahairwo na matina heo na andu aya Gacuri tiara tweraga maume mutongoria thutha kwanza Gikuyu-ini Gikuyu ni kiumire hau Gikuyu ni mutongoria ukirumagirira gwenda nguhe example the year 2002 ni nda supportaga Uhuru Muigai wa Kenyatta DPA wake tukivingana na Mwai wa Kibaki na ni tweharirie kuvinga Mwai wa Kibaki 2007 Uhuru wa Kenyatta akirwo ni andu a mucii tukavinga Mwai wa Kibaki muthuri ucio ni arutite wira wiroroneka wi mwanake munini reke muthuri ucio arute wira uthie unyitane nake murute wira hamwe Uhuru arumirire andu uria marenda akemauma thutha nao magicoka makimucokeria guoko nikumathikiriria ithuĩ tutihiana andu aku kungi aria ati mutongoria uga ni athomete makauga ni mathomete andu aingi kwanza BBI no maybe kwa mheshimiwa ni mathomete gwitu Nyiri BBI no 95% utire mundu mionete no ndrakionire signature ciogani no reke ngure wa signature ciogani mheshimiwa Rigathi ndoria mathira kuni waratongoretie ngwire signature icio signature icio 1 na nikio ndirabuga mbeca cia bururi ihuthirwo wega wakwa andu mareta kwa andu 50 makahe mundu ngiri makero masaine angi marasaine signature fake na ID tagirire tondu ni marenda ngiri tondu mena thina Mashivu marathi ya kwa M-Pesa makoya maritwa magekira Mashivu marahetwo target ya andu magana macio matano thiko icio Chivu akarira mundu akauga mundu wa maitu ninguvutwo wira please signira Mashivu mareta andu mena cira oko ni oyi wina cira gwake akwira ithu ndu wina cira guku ko ni ukwenda ngautu wega uthie uke nyumba yaku musaine handu hariku no wona signature icio cia publicize wako nego publicize wori ni ukuigwa ndeto iria goko iriki irikuo andu aingi matithomete BBI na andu ta gwakwa wetagwo mathira ya githomo ni andu athomu gutire mundu unginyita mbaru kindu atathomete na andu gwakwa ni ona ndi mujumbe wao na manyendete na makahe gitio ndingimeno na magwika nio manjira uria gwika ithuĩ guku gitaro gya gatagati turumagirira uria andu marenda tondu andu aya Gacuri ni andu 1 ni andu aruti wira ni andu athomu ni andu maraciria indu ciao ni andu maroraga maundu makandicide uria marenda nona riu ri nie ni guthikiriria ndirathikiriria andu agoko makanjira atiriri BBI ni turehero twikete tuthome tutithomete twithomere na tutiguthomerwo haya atiriri mheshimiwa Kioni tondu tuonona kura andu magaikia uru cikora ndukuna tukugia na thina wa kura nyingi muno gukora kana hi andu magatuika ni megutukanirwo ndereti yako ni multiple choice ndui wabene gucokia ngatho niwe kunjita gikaro-ini giki tondu ithaa riri turahuthira andu makaga guthie toro ni magire kuma na kau niguo mundu rucio akahota gwicira ciria athi na mbere na nikio kiuria woria ni wega tucokie kio handu hagerie gucereriria iundu ikugwetwo niguo andu maigue ni ta njiguaga atiriri ngikirio kura ni maitu wa miaka 94 njoke thie ndimumire na document ino ndimwira maitu ona no athomithire ari mwarimu thoma unjire ngukorwo ngiuga atiriri ona wikirio kura ta mutongoria andu acio ni mahititie na ni tugukinya handu twambiririe kuga uria kuri tondu riri andu matikagiria tongoria kura utongorio no ngiuka uge biu ati ni gwakwa ni gutongorio ndongoragio andu acio ni magire gucaria mutongoria ungi
mutongoria ni mundu ngionera andu kaundu matarona nathie amaiguithie haha nona na turathie na guku ni undu muna na aria turumireire maithe maitu na maitu aria matuthomithitie magukari na magatuona turiu taithwe twi Nyandarua tondu waki maguka ni maikirie maitho makiuga atiri Nyeri ni gugakundera na kwage gwa guikarwo ni tuthie weru-ini thie weru-ini mukone kundu wari ni maikirie na gukigia andu magire guoya makiuga atiriri twathie kuu gwitagwo weru-ini gutari kindu umuthi uyu mugikurenda kugura mugunda au Nyandarua muthuri ucio ehokeirwo tongoria wa ruriri tondu ni kwihokerwo mehokeirwo angiakirire kugai ndirai kuria tuguthie ni ndithiaga ndiri mutongoria thia kuria ndatongorio andu acio mangirio tungirio haria turi koguo uhoro ucio wa mutongoria kuga agoka ukauga biu wandireire na kayu kanene ati ni gutongorio ndongoragio ni kuhitia muno ona andu aria thomu ni magukuria atiriri twari na Naivasha ngucokere ringi na gutire mundu wari na ugi mukiru gukira Mutura Kilonzo Berit na nderie murio wake senator tukiaria ndeto cia BBI thoguo niwe watwiraga atiriri Kioni, can you tell me what this means politically? Aja jiroria kindu ikirauga politically na nie ngwirora kirauga rigari that was the debate in Naivasha ona andu ogi uti mundu toragia haharathia ate na haria hangi nyamu ino gai egwitwo BBI nori na ni twari nayo 2010 na twachabire nyingi ni undu wa kwiroreke andu magethomere iria nyingi ni iria ciakirie miaki umuthi umundu wothe urenda guthoma wina thimu smartphone na tuya atiriri kwina 60 million smartphones in the country more than 30 million ci Mount Kenya smartphone ni kuga ongihinya haria no kuona BBI document na andu aria mena cio ti mundu urageria kwirwo maria mangi nigu tutige kwehera haria twagire uko tugiteithia andu na kuria mangithie tutige twatukania andu ukima program ino teno ndunaigua ngoda ukiuga atiriri multiple choice tondu kiugo ni kihone okuga multiple choice ni kuga atiriri hari andu aria maraugire maundu maya nimo marona mari mega na no hoke mundu ngeuge atiriri na ithu turona maya nimo mega tukorwo na document igiri ire na multiple choice ukwenda ino kana ino handu hatuge hari ino ikire yes or no tutiri nangi maugite ino niguo twikire multiple choice koguo tuthie neno koguo nakorwo bari arigathi mokite nengi ya kuga maundu maria murendaga ni munamo maya riu tungirathie tuge multiple choice A or B A or B A or B icio ni undu umwe kana ukiuge atiriri multiple choice ni maundu maria mari haha o kaundu wa gweta uria andu yes or no tajira atiriri ringi ni ndakwira maundu maria mari haha hari article ya muthia ni number 74 urera andu macokie ciuria 74 yes no na guku thiini bwana niguo nyite wega biro uria ciandikagwo na mundu gwitwo Rigathini uria arauga atiriri tariu ndingi uthomere mwe haha hari Article 152 of the Constitution is amended. Wero Article 152 of the Constitution is amended. Utathie katiba-ini no thome Article 152 ndukumenya kiria kero BBI. Wera maitu athiaga thomeno. Githitini ngutwika politically honest. Thinde mwire Article 152 irauga atiriri andu aria maritwikaga mawaziri ri matiriumaga mbunge maitu twauga atiriri kumanagia na BBI andu aria maikirio kura constituencies ri ni maritwikaga abunge no matwike minister ni magutwika minister nio mangithurwo matwike prime minister na maria mangi na andu acio ri matina muchara ungi makuongererwo no uria maturaga marihagwo koguo na muchara wo uria turandikaga na guku njari ni wahonokio tondu mundu ni angirari hake wa keri niguo njoki haria bwana Rigathi agweta hakuga ona ngane ndarigane one atia gukera kuga atiriri nyamu ici ciri uguo ri wa mbere no nginya tutwike andu ehokeku na mutongorio ngitwo muheshimiwa uthie wire andu uhoro wa ma wa keri no nginya wite tunyite atiriri hari handu tuhitukitwo ni mahinda tondu nyamu ya B iriha na niho ndageria kuga atiri korwo andu aria mathikagiria ngimero haria kiambiriria-ini ri ona ni mangira iguite ndeto maratwarire maraugire Karen na ndetekanira nacio cia kuga atiriri githurano ri na referendum ri ciekwo hamwe no maundu makigarukite tondu hari maundu makwendo mahinge mbere ya
ya githurano koguo ru ndunginyitithania muthenya wa githurano na referendum no korwo ni maiguite ona haria kabereri metikire twicirie horo wa wagiriru wa bururi tutakurehe utetiri tutingiriru haria ndera tuinuke section 74 ni go condenswo kiria gikonie bunge maundu maria marerwo magaruruku ma bunge kiuria kimwe ma executive kiuria kimwe ma judiciary kiuria kimwe ma devolution kiuria kimwe ma shared prosperity kiuria kimwe ciuria ithano ithathatu namba igiri njire mweshimwa kioni nyindikio horo andu andarago ai ni njuwe horo wa mathera andu wa mathera no nginya umorie maoni mao na ndungithio mere ati o niguo ndirona kwagirire o niguo nduite no mere mane maoni makwa manyu ni mariku makwire hau ni etekera gutuika mutongoria andu a mathera riu ucio niguo tongoria githomo na no wito ucio niguo tongoria ni kurutite mutimia no no umenye no umenye gutiri mundu kumathomera tondu ni athomu na mutimia aria utari muthomu ri ni ari muriu uria angitikia no ti mundu aumiona ku ati mere ati ni thomete ihia no andu agwa kumarauga ni magwithomera wanyita gacuri na mundu akauga uri utangihota guthoma ri ona agithie guthurana ri ni athiaga na mundu wa kumwikirira wa kumwikirira na niwe withuragirwo yakwe no ti uri okumurehera uguo niguo mathera kuhiana ndio horo andarago no wanyita njoke njugia atiriri ngirikia maundu maria makwendo magie githurano kiria kingiri tima referendum tondu atukwirire he maundu maria ma referendum ma gucenjia parliament gucenjia executive maya mangi maria matarani ndiguthie referendum ri no turerwo bunge na gucenjie haya very good riu rendera tuinuke no tu tanathie mweshimwa regathi mweshimwa kioni ungihurithia muno tondu andu akuria gwaku ndaragwo mandumire sms nyingi muno maranjira farafara thitima hedo marajira ate kuma 1964 matire mona fara ya rami majira ugima gukota kuritie kiuria kiu kiumia matikaje ndorera reke nguhe less than 1 minute mbere ya ndagika imwe ni atiriri ni etikira utongoria ate athie kuria ri ni kuria andu marauga atia no ti kumweria mukunda tuthie nako no nginya ukorwo ri hota mutongoria muiguithanirie ha haraugo harari u tuguthie nako ndaragwa tu na kilomita 123 turekera rami na China 10 construction company irikuo ni hari andu maturite moriti horo wa barabara na kenyu kiao marari igotini kugiria twikirithie barabara rami niguo makahota guikia kura 2022 makiuga kio ndari undu kite ni turamahotire igotini maratucherithiirie mwaka na nuthu twikirire andu riu marathie ngiri nyanya michie thitima na no irekirwo miaka 5 irahitukire gutire kindu turekire gya thitima kuria kungi gugikwo ni aria mari kuo na nikio tutigitwo na thutha no thitima twikirite nyingi gukira ngongo nyingi muno cia kuria kungi no tondu ni twatigirwo na thutha na ti undu wa ira kuma 1963 Nyandarua yothe andu mamenye tio Nyeri tio Murang'a tio Kiambu tio Kirinyaga athungu ni makuritie counties icio ithwe turamikuria na munene wa bururi ni ariga kuga uguo kuma handu hatari mundu watuteithiririe we are marginalized na ikyo tutagienda gutwikaga ati ni turaheo becha iringanite na cia county iria ingi no nginya tuteithiririo makiria na tukinyukanie ona ni murenda gicigo kia bugenya na roka ona micharirie ya wira no turenda ciana citu irorwo na ritho riatha tondu tutie twarekwo ni andu aya ni arauga horo wa gicigo kia bunge ni ndimucokeria tondu ni gatiba tathomete very good riure ndimucokeria ngatho muno mweshimwa Rigathi na mweshimwa Kioni mucoki nioka nigetha tukimunengere mwaro nake agithii na mbere ndimucokerie ngatho ndereti no ndingithira no tukumwe tuguthii na mbere na kumeririria maundu maria moka tukamaririria nigetha tukagia na ugi na tugatauko wega muno makiria rucio rucini ri somania haria na Jeff Kuria ritho ria mwandiki mugia na kiumia kiega na tuikare tukiroragira kuria bunge guko ugithii atia Sonko oneta mwaki tukamenya Jumatano uria gwako ugithii na mbere mugia na kiumia kiega na Ngai amurathime. Mutaratara wa kubake double chocolate cupcakes
Huthira ikombe 2 cia mutu wa ngano wa pembe all purpose, iciko 2 cia baking powder, giciko 1 kia baking soda, ucunge ucoke wongerere cocoa powder nuthu gikombe, shukari gikombe 1, ucoke wongerere matumbi 2 na maguta ma kuruga, vanilla extract na gikombe 1 na kuota kia iria. Tukania wega ucoke wongerere gikombe 1 gia kahua kahiu, ubake kwa ihinda ria ndagika 12 na urugari wa degrees 180, ucoke uglaze na chocolate genic. Ni ukwenda plot ugiaka nyumba cia gukomborithia. Airway Properties Limited twina plot cia 40/80 oha stage ya 160 Mwihoko Ward, Ruiru Constituency, Kiambu County. Mugundo uyu niguo thome wa Mwihoko ugereire Kahawa Sukari Road, no hutetera mirerakwo enyitithanie Kahawa Sukari Road na Githurai Kimbo Road, na gukinya mugunda-ini no ugerere barabara ya Kahawa Sukari Githurai kana Eastern Bypass.